wapi kelele? Kuongerereka gwa thabarĩ cia mũnini wa President Professor Abraham Kithure Kindiki gĩtarũ-inĩ gĩa gatagati na gwĩtokoyania gwake ndereti-inĩ iria cirahutia bũrũri mwario wa Gema rĩu cituĩkĩte gĩcunjĩ kĩa ndereti hiũ ya ũteti wa kĩrĩma. Iratathi-inĩ, thabarĩ ici na mĩcemanio ĩrĩa ĩratabanĩrio hema-inĩ rungu rwa ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ ciragemio na ciugo cia atĩ nĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, no na nganja nini ũteti-inĩ ĩno nĩ nditi ya kũgeria gũcokia gĩtarũ kĩrĩa kĩrĩ ũtonga mũnene mũno wa kura bũrũri-inĩ mathagu-inĩ ma President William Ruto na Professor areyũmba ta mũtongoria ũrĩa ũkũgomania gĩbarũa gĩkĩ na aroka akuĩte kĩrĩa gĩtarũ gĩa gatagati gĩkoragwo kĩendete na ngoro ĩmwe mbeca. Mweri ũcio ũmwe athiĩte constituency 8 na mũthenya wa Sunday agakorwo gũkũ gwitũ Kabete. Nĩ mwana mwega kana ti mwega? Nĩtũkũmũnyitĩrĩra kana tũtikũmũnyitĩrĩra? Na hata saa hii Deputy President, hatujachoka na wewe, tunakualika tena urudi na hawa watu bado watakupokea. Thabarĩ ici ciroka mĩeri 8 tu thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua. Kũhagũrwo kwa Rigathĩ guokire na thitango cia kwaga kuma kĩrĩma-inĩ na gũthingatithia maũndũ ma gĩtarũ gĩkĩ igũrũ rĩa ũrũmwe wa bũrũri. Gĩcunjĩ kĩa mahĩtia marĩa mainũkirie Rigathĩ nĩkĩo Kindiki aracokerera, ĩndĩ rita rĩrĩ aronekana gũkorwo na irathimo cia andũ arĩa mahamũrithirie Rigathĩ tondũ maroima Kindiki thutha kũrĩa guothe arahungura gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Na mũndũ niĩ ndarora deputy ũyũ arandirikania Mwai wa Kĩbakĩ na ndĩmũririkania andũ aitũ rĩrĩa gaitũ gakwamĩte, rĩrĩa gitũ gĩathĩire njenga, rĩrĩa kura cia Mwai wa Kĩbakĩ ciagire kũigana nĩ Tharaka Nithi yatũteithirie katiguo. Matikamenere karagita hunyu ambao wanakuzia uoga, usinunue tafadhali your excellency. Wewe ng'ang'ana, pambana, wakati wa uchaguzi ukifika gotire wena mwana mugongo. Koguo na Kindiki onake nĩ agĩrĩirwo kuoerwo itikinya, akinyũkĩrio itikinya onake aigĩrĩrwo harĩa neko impeachment tondũ areka o ũrĩa mũndũ ũgwĩtagwo Gachagua ekaga, no Gachagua ekaga ũguo akĩgitĩra andũ ake, akanyitwo na akaringwo nĩ tha, akagitĩra andũ ake na rũrĩrĩ rwake, rũrĩrĩ na matũũra ma Mount Kenya. Gũthandana kwa Rigathĩ kwarĩ mũbango warĩirwo na ũgĩkinyanĩra ũrĩa wathĩrĩirio kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro, kũrongoreria gĩtarũ gĩa gatagati na gwĩtia iturwa nyingĩ igũrũ rĩa itũmi ingĩ nĩ ũndũ ũtayũkagio na ũhũthũ nĩ thingira wa iregi. Ona kũrĩ o ũguo onekaga ta ageragia kwĩyũmbĩra icoka cia ũteti kĩrĩma-inĩ rĩrĩa President William Ruto etĩkĩtie atĩ gĩkĩ nĩ gĩtugĩ gĩake gĩa ũteti na kũhamũrithio gwake, amwe metĩkĩtie atĩ kwarĩ ndũmĩrĩri kũrĩ mũndũ o wothe wendaga kwĩyũmbĩra icoka cia ũteti ingĩkĩra cia William Ruto bũrũri-inĩ wa Gema. Ndĩna kĩũria mborie njorie, mũrenda siasa kana mũrenda maendeleo? Murenda siasa kana murenda wira? Sasa matusi kwa William Ruto itabadilisha maisha yako, lakini tukifanya bottom up inabadilisha maisha yako. Tuendelee na mpango yetu ama tuingie kwa siasa ya matusi? Athathauria maũndũ moteti maroiga atĩ mahĩtia ma Rigathĩ marĩ kũhũthĩra gĩtarũ gĩa gatagati kũheana mĩkana. Kindiki witũ tonya thĩinĩ mwana ndanyitagwo. Kindiki aiyũkĩtie rũrĩmĩ ruororo rwa kũria gĩtarũ gĩa gatagati gĩtigetĩkĩre kwamũkana na bũrũri handũ wa rũma, agĩkĩragĩra atĩ gĩtigũtigwo na thutha mĩbango-inĩ ya ũthii wa na mbere, ĩndĩ kĩũria kĩrĩa gĩcuhĩrĩire kĩrĩma kahinda-inĩ gaka nĩ kana mũbango ũrĩa Kindiki ararũmĩrĩra nĩ ũraiyũkio nĩ ene kĩrĩma. Iratũ iria mũndũ ũgwĩtwo Kindiki arageria gwĩkĩra nĩ iratũ nene mũno harĩwe na ndigwĩciria nĩ ekũhota rĩu kana ona tũngĩikara na mĩaka ĩngĩ igana, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ ekũraihu mũno na siasa cia gĩsiasa-inĩ na ndigwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Kindiki no ahote kũruta wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ, ona kũrũgamĩrĩra Mount Kenya region na kũmĩarĩrĩria. Ndigwĩciria no ahote kũruta wĩra ũcio. We nĩ gũtũmwo atũmĩtwo oke arute wĩra ataramenya na atarahota. Ũceri wake wa kũingĩra Nyandarũa kana kũingĩra Mount Kenya niĩ ndirona wĩna wagĩrĩru, na njĩra ĩmwe aracera tũkurubu tũrĩa twĩhithĩte na gũkũ mĩciĩ-inĩ, kumbe mbia icio cirarĩrwo na gũkũ mĩciĩ-inĩ citirateithia mwananchi.
handu ha bara cithondekwo mbia ici maracitwarira andu atare. Mugaru na Rigathi uria wahuragwo teti wa gutamburukia icoka, Profesa Kindiki ambĩrĩirie kũhungura kĩrĩma-inĩ na gũcemerera maũndũ-inĩ matiganĩte, eyũmbĩte ta mũthomi na kũrĩra nditimũrano cia ĩmwe kwa ĩmwe, no rungu rwa maũndũ maya mothe ndũmĩrĩri ĩkoretwo ĩrĩ President Ruto ndangĩriganĩrwo nĩ kĩrĩma. Ona kũrĩ o ũguo, kĩũga gĩkĩ gĩthiĩte na mbere na gũcambicũka, rĩmwe agĩikia mĩgwĩ kũrĩ arunake thiritũ-inĩ ya kũnyita mbaru President William Ruto. My younger brother Roko, hiyo bendera ni heshima, uichukulie maanani na uheshimu hiyo bendera, sio kitambaa. Hiyo bendera sio kitambaa, hiyo ndio iko na heshima ya taifa. Na o ũrĩa mahinda marathiĩ, noguo gũcema na gĩthomo kĩraigwo ngĩrĩrĩba-inĩ na kehumba nguo ya ũteti. Usipotuheshimu my friend, tutakanyang'ana na wewe my friend. Naona watu wengine wanaongea na madharau. Unatisha nani? Naona watu wengine wanatutisha. Mimi ukiniangalia hivi ni mtu ya kutishwa na watu? Tuheshimiane bwana. Tuheshimiane. Athathauria maũndũ moteti maroiga atĩ Kindiki aikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũrugarĩ, magũrũ make marĩ thiota-inĩ. Mwena ũmwe no nginya onanie wĩhokeku wake harĩ President William Ruto nĩguo ndagatũngio mbũrũgũtũ ĩrĩa yakundirio Rigathi Gachagua, na mwena ũyũ ũngĩ ena gĩbarũa gĩa kũiguithia kĩrĩma kĩmwĩhoke ta mũndũ ũngĩkĩringia mĩkuru-inĩ ya ũteti, ikonomi na mĩikarĩre. No angĩkorwo arathiũrũrũka atekũmenya thĩna wa andũ nĩkĩ, ambe ikare thĩ amenye atĩrĩrĩ, thĩna woko nta gũkũ gwitũ kĩrango bundũ njerũ, thĩna ũrĩa ũratũrĩa ithuĩ nĩkĩ? No ti gwĩta andũ ũcokanĩrĩrie andũ nĩgetha ũmahe ngiri 50 ũkĩmeraga atĩ nĩ empowerment. Ĩyo ti empowerment, tondũ no kĩha mũndũ ngiri 100 rĩmwe ndarĩ na mĩbango ya ũrĩa kũhũthĩra mbeca icio no cigũthira. Koguo hatirĩ mũndũ nguona ekũgarũrũka, tondũ ndangĩhota gũkĩhe andũ othe mbeca, no harĩ maũndũ angĩka mateithie mũingĩ throughout, atĩ mũndũ ũcio okĩra rũcinĩ nĩ arona ha kũroka. Koguo nĩ tũrahoya ambe athiĩ aikaranie na andũ thĩ, orie thĩna wa andũ nĩkĩ, tondũ atarĩ kũmenya thĩna wa andũ nĩkĩ ndangĩhota kũwini ngoro citũ cia Mount Kenya. Thabarĩ cia Kindiki kĩrĩma-inĩ to cia gũcokia ngumo ya thirikari ya President William Ruto, ĩndĩ nĩ nginyagia kũgirĩrĩria mũng'ethanĩro wa mwaka wa 2027. Kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yake nĩ kĩritũ, cira ũgĩtuithanio na mbugĩrĩrio ĩrĩa ĩratũngio amwe a atongoria arĩa macuhĩrĩire igoti-inĩ rĩake thabarĩ-inĩ ici. Ataaramu amwe oteti maramũtara aribaribe igoti rĩake nĩguo acenjie amwe a athiriti ake, na matanya matĩ thabarĩ ici nĩ cikũhũthahũtha na cikorwo na umithio kũrĩ we na kũrĩ President William Ruto. Sasa niko na deputy huyu anaelewa barabara, anajua stima, anajua mpango ya serikali ya SHA, ni mtu mwadilifu. That is how we are going to change Kenya. Ni mnanielewa? Yes. Ananisaidia kusukuma hii gurudumu. Mumemuona sehemu mbalimbali akisukuma gurudumu ya Kenya. So kama jamii tuko na shida, na shida yetu kubwa ni wasaliti wa jamii. Kwa hivyo mimi nataka tukubaliane, hao wabunge wote ambao wanatembea na rais na kuja kutukosea heshima, kuleta mchele na maharagwe na kuungana na yeye akiumiza watu wetu, wote tuwafukuze. Tutawafukuza wote. Kindiki nĩ witũ tũtingĩmũrekia bara, tauga ũguo tambatia kick. Kindiki nĩ witũ tũtingĩmũrekia bara. Ũritũ wa kĩbarũa gĩa gũcokia kĩrĩma thirikari-inĩ ũreyumĩririe rĩrĩa Kindiki aracemanirie na aini arĩa marĩ igweta gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Wĩra ũrĩa mahetwo nĩ kũhũthĩra iheo na ngumo ciao kũhunjia thirikari. Mbũkĩrĩra ĩrĩa matũngĩtio nĩ aikari a kĩrĩma, amwe makĩgomagĩrwo magongona mao kiumia kĩmwe tu, kuma mekĩranĩre ngirimiti ya wĩra ũyũ, nĩ wĩra mũiganu atĩ kũmumuthũra barabu ya mũng'ethanĩro ĩrĩa ĩrĩ kĩrĩma-inĩ ti wĩra mũhũthũ. Wĩra ũrĩa wĩ haha mbere nĩguo wĩna bata. Kwĩ andũ angĩ maraiga ũhoro wa one term. Na niĩ ndĩrakuga atĩrĩrĩ, one term ĩyo no ĩciare mahatha, tondũ gũtirĩ mũndũ ũthiaga ũrĩrĩ
guciara mahatha agathiurire thiko igiri ona mahatha magiaga one term neguo mahatha magiaga okay so kira kina batai ona ko ni one term ri igutwera ki neguo Kindiki ndarera chief to tutiu turona andu makigaruruka mange na mwerekero ungi o tha ici one term na ndukuga thirikari ndiramatwara wega, it is still there to me. Gutiri mundu ndiona acenjeti akaiga ati no acoke mwena wa Ruto oria kurari noguo kuhana ugathuka makiria kuringana na andu aria arahuthira amwe na maundu maria ringi areka ndaramenya mundu uria wathi uria wathurite Ruto kiria arenda na uria arenda kwirwo kana gwikirwo niguhote kwa chief uria Ruto eciragia no wa chief. No angikahotana gucokia kirima kuri President William Ruto, Kindiki na nganja nini agakorwo ari ndaraca itangithingithio hari mundu o wothe urenda kuingira gitaru-ini gia gatagati. Ahotana ataramu oteti maramutara ati no nginya akorwo na mubango wa gwithema gwikuirwo gwa kumba icoka ciake cia uteti gituge-ini gia President William Ruto, thitango cia uteti iria thingira wa iregi watemanirie Rigathi. Angikare mugucokia gitaru gia gatagati mathagu-ini ma President William Ruto, nyabara wa ndundu ya Minister Musalia Mudavadi ni aheanite ruri rwa muthemba wa ithanwa riria rikagwira Kindiki na uge wario tondu eriga kuhithuriria gitaru gia gatagati ari Nyeri ati giturwa giki kigathie kundu kungi. Wacha ni wauliza watu ya Kiambu, kuna mtu alitafuta hii kazi kulishinda mimi Tangu siku ile Uhuru na Ruto kabla washikane, mimi ndio nilikuwa natetea hao Hague. Sikuona watu ambao saa hii wanaongea. Nimwanyorire kule Hague. Geshira ni undu wa Uhuru wa Kenyatta na munini wake nigetha maume kuria mauke guku bururi-ini mateithia andu a Kenya. Umekuwa majority leader, umekuwa waziri, na tukiangalia hizo hatua ni hatua zile Kibaki pia alipitia kutoka kwa hizo serikali za kitambo. Sisi tuko na sababu ya kuwa na imani na wewe, kwa sababu wewe ni mtulivu na sisi kama jamii tunapenda utulivu. Ndagereirwo ona hanini gukorera nimeti ringi to kuringana uria turona ri ndari undu arateithia ona thirikari ya Ruto ona ndarateithia muingi wa Central. Ndagwo ni gukorwa akipikwo ringi ningi advice Mheshimiwa Ruto agacaria mundu ungi. Athathauria maundu moteti marahinyiriria ati Kindiki ariona gibarua gia gwetha witikiriku ngoro-ini cia arumiriri a Rigathi wa Gachagua ni undu wa itemi riake mubango-ini wa kuhagura Rigathi. Umburi-ini wa seneta wa Naikuru uria noe munini wa mutongoria wa ringi mbunge-ini ya Senate Tabitha Karanja, Kindiki ari gatagati-ini ga gutigirira ati mubango uyu ni wakinyanira na micemanio imwe ya kuhagura Rigathi makiria ya kuiguithia atongoria a kirima manyite mbaru mubango uyu yatabanagirio gwake mucii. No he aria maretikaniria ati Kindiki ekire uria ateti aingi mangika mangiona kanya ga kwambatira ngathi-ini ya uteti. Mahinda no mo mangituithania kana ari na icoka cia namba igiri thirikari-ini ni undu ungimuhuthiria nditi ya kwiguithania na njira egwitikirika ni kura milioni 6 na kuna cia kirima. Our Deputy President Kithure Kindiki Professor ndari arayukio wega kirima-ini tondu wa mbere gutiri hindi ungithie kuoya giti uthio ingate muru wa nyukwa gwake nigetha ati we utuike kuu ni gwaku koguo hena gathina. No ambire arizaini wira ucio wake acoke ambie kwijimbara ndiwe mwene ta Kithure Kindiki nigetha andu mone ni mundu wa gukorwo ena mwerekera ona kuria arorete. But as much as ni Deputy President agwikarite tondu andu monaga giti kiu ni wethereirwo nigetha ukiandikirwo giti kiu ti ati ni mundu wathire agithurwo toria the Deputy President athuritwo kana uria andu aria mathuragwo. Wacha nione mkono ya watu ya Nyandarua. Deputy President okite county more than 5 times kana 10 times na andu matira feel his presence. It kuramaanisha there is a problem.
Profesa no ehokeirwo gutongoria batuni ya kiama kia UDA kihitaitano-ini gia giturwo kia ubunge mbere ya rugongo kiria giatigirwo theri thutha wa Joyfrey Ruku kwamurwo ta minista wa utungata wa muingi. Akambanira njata na akuranire maitho na Rigathi wa Gachagua wa kiama kia DCP kihitaitano-ini kiria gigakorwo na uritu wa mwanya kuri Kindiki angikorwo Rigathi magaturaniria uritu wao na Justin Muturi, Lenny Kivuti, Kiraitu Murungi na Mithika Linturi. Ati sasa candidate atoke msituni huko, sasa sitakuwa ngumu. Sasa mjue kama mnataka tuendelee, munisaidie tu ndio tuwe na heshima, tuheshimike na Kenya ile ingine, sababu hii ni nyumbani. Musifanye mambo ingine hapo ituaibishe, because sasa mkituaibisha hata kuvuka Rupingasi nikienda Nairobi itakuwa ngumu. Undu umwe ndurahithika, thabari cia Kindiki kirima-ini ni uteti wa gikiro kia iguru wa kugeria gucenjia rugano rwa gitaru gia gatagati na githurano kia mwaka wa 2027 kigikuhagiriria kiuria ti kana bururi wa Gema ni urathikiriria Profesa Abraham Kithure Kindiki indi ni kana ni uramwitikia. So we are good. Kirima ni moja. Mmesikia? Kirima ni hakuna pande ama pande ingine, ni moja, kwa sababu tumekuwa hivyo all throughout. Hari munini wa President Professor Abraham Kithure Kindiki odagika ni ya bata we na thiriti yake makihanyukania na thiku na ciumia no tauku ati mena mieri mitare kugeria gucokia kirima mathagu-ini ma President William Ruto. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.